Thirikari ya kaunti ya Murang'a no ithiete na mbere kwarera mitaratara mikaru ya kuhurana na gutherema kwa murimo wa COVID-19. Muthenya wa umuthi governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni arugoririe mubango wa kuhura dawa tauni ciothe kaunti-ini ino kuria ambiriirie na tauni ya Keno oro ũndũ ũmwe na tauni ya Gabati. Uhira thoko ciothe fumigation iria ikagwo na ithu tuna machine njega cia kuguhira koguo muthenya twahura Keno tuguthie kuria kungiguo the ukoragwo na andu aingi nigetha thoko ciothe gwikinya gatagati ka wiki ino iroka tuko thoko ciothe cia Murang'a ni uhire atwari kia kuhira tukachoka tukacokera ro ringi no ni tukwenda muno andu aria metho kumaiyo theru na kuona utheru ni urabatarikana hari bara ya kuhurana na murimo uyu wa COVID-19 wairia ni uriti andu aria mahuraga biashara thoko-ini citiganite kaunti-ini ino guthingata mitaratara iria iheanitwo ya utheru ni thirikari kwaga uguo thirikari yake ikorwo ikio ikinya aria kuhinga thoko ciothe kahinda gaka tutirahinga thoko ciothe tondu ni turamenya ona kwina corona andu no nginya mari makiria muno no nginya andu mari koguo thoko titamba thoko twambitugerie muno tungane ithuothe thoko twikire utheru wa hali ya juu na we muhuri wa biashara thoko ungona neiba waku ndari no utheru ni wagirwo kwaria tondu ucio gutuma tuhinge thoko na ria kurirwo thoko ni ciahinga munya no kuinuka andu mariinuka andu meruru methere iyo ranjira ciao no tutikira gukinya stage iyo koguo turoria mundu wothe wi thoko o hali ari akorwo no utheru no nginya wi thoko korwo na tumaĩ hau na gathabuni icio nawe wiethere maĩ nĩ maitũ maĩ nĩ ũkũgĩra haha haitũ ikinya rĩrĩ rĩa kũiga ũtheru nĩ rĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ hamwe na ahũri biacara gũkũ makiuga nĩ megũthingata ũtheru biacara-inĩ ciao wa mbere nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa ngabana witũ gũka gũtũhuhĩrĩra gũkũ wa kerĩ acoka atwĩra tũikarage tũrĩ atheru nĩ tondũ ona ibuku-inĩ rĩa Ngai nĩ rĩandĩkĩtwo ũtheru nĩguo namba ĩmwe rĩu nĩ tũkwĩra andũ onao gũkũ thoko-inĩ o mũndũ kabanda-inĩ gake agaikara na maĩ na gatũngi na thabuni na nĩ twakena mũno nĩ ngavana witũ ka gũtũhuhĩrĩra gũkũ tondũ ũndũ ũcio nĩ twayũkia na njĩra njega mũno wa kerĩ ũguo ngavana atwĩra tũgerie kũmaintaini ũtheru rĩ ndona hau nĩ hagĩrĩire mũno ona atumia wenzangu noguo ngũmera mbere nĩ twacokia ngatho nĩ ngavana witũ kwĩrutĩra gũtũhuhĩra thoko ici citũ nĩ ũndũ wa kũng'eng'ana na mũrimũ ũyũ kĩmiri ũretwo coronavirus COVID-19 nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo erutĩire ũria mũndũ oro wothe atuĩke wa gwĩkĩra ũtheru o harĩa arĩ o harĩa mũndũ arutĩra wĩra mũndũ atuĩke wa gwĩkĩra ũtheru handũ-inĩ ha Njata TV kuma taũni-inĩ ya Keno kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ Kanyoro wa Wanjiru.